iria irendio ndagureti aya ni drug dealers na mena network nene muno gukira o hau ndonyo mari mena network ya Nairobi ngima na hihi ona network ya bururi riu muingi wa guku urenda ofitha a county ya Nairobi na county ya Kiambu kunyitanira niguo gutigirira ni macokia thayo na ugitiri wa gacirithio gicigo-ini giki handu-ini ha Inoro TV kuma mutu-ini ndagureti county-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikunga wa Kariuki na riboti ũyũ ĩgĩmaini na ndawa cia kũrebia nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ ndũgathi kũraya. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũramũrĩka wĩra wa Kamande Muturi ũrĩa ũturaga itĩ cia gũteithĩrĩria arĩa mena mawathe. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna Valentine's offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushopilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti goko Top Gear na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia. Twina migunda Juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Roiro Town Greek Towers Fast Floor kana tuhorere thimo namba 0708 300 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nĩũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Hoya rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Roiro Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Ĩrĩa ĩkĩrĩtie wĩra-inĩ wao kũrĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na kana mũhiano yaku. Wĩra na ũkahota kwĩmĩthemba ngũrani ta tile, box profile na maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani kurehera kinya ogwaku muraini gwa ndaka mathaa 24 tucerere Roiro Town kana tuhurire thimu namba 1057 factory safi obei. Riu garagari oro kahora Ria ona mbere kendo rathirĩte kũnjĩra nĩ kũnyita bari
Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro TV. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyu na Kenyu tũramũrĩka wĩra wa gũcinĩra taũni-inĩ ya Kenol kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira acerete kwa mũndũ ũthondekaga wheelchair na njĩra ya gũcinĩra thutha wake gũthomera kothi ĩyo rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ rwa ũtungata kũrĩ bũrũri NYS. Thengio na tabarĩra ya Kenyu na Kenyu gatatũ ka ũmũthĩ ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Kenol. Ũmũthĩ njerete nduka-inĩ ya mũthuri ũĩkaine ta Kamande, na gũkũ akoragwo agĩthondeka itĩ mũthemba wa wheelchair nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mangĩkorwo na mathĩna matiganĩte ma kĩmwĩrĩ. Nĩ ngũnyitanĩra nake menye biacara ĩno hihi ĩkoragwo ĩkĩmũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ, amĩambirie rĩ, na nĩkĩ kĩamũteithĩrĩirie kana kĩamũheire hinya wa gũkorwo akĩambĩrĩria wĩra ta ũyũ. Auma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ rwa ũtungata kũrĩ bũrũri NYS, Kamande wa Mũturi ainũkire na kothi ya ũturi wa indo na njĩra ya gũcinĩrĩra. Ĩndĩ kuona ndarĩ na kĩgĩna gĩa kwanjia wĩra ũcio, ambĩrĩirie gũkua na nduthi taũni-inĩ ya Kenol kuma mwaka-inĩ wa 2014 kwa mĩaka 10 nginya mwaka mũthiru wa 2024, rĩrĩa ahotire kwamba kũgũra macini yo nini ya gũtũra marima cuma-inĩ, ya gũcina na ya gũtukania rangi. Kĩrĩa ndacĩbacĩbire ngĩthiĩ ngĩoya karũni ngĩgũra macini ibataraga mbeca nyingĩ, ngĩgũra macini imwe no kondi ciothe na ngĩambia ũhoro wa gũthondeka wheelchairs. Tũrathiĩ wakora macini nĩũrakora macini na nginya 500,000 gũthiĩ na igũrũ nginya mirioni. Tũtigũra part ithuĩ tũthiaga handũ tukagũra cuma, ongorwo nĩ gĩtambaya tũgathiĩ tukagũra gĩtambaya tũgatwarĩra bundi ya gũtumĩra, ongorwo nĩ cuma tũgũra cuma hardware ĩgoka tũgatinangia tũgakũnja tugathondeka design ya tũrenda. Na kuona ndarĩ na kĩgĩna gĩa kwĩyakĩra kana gũkombora handũ ha kũrutĩra wĩra, ehoire mwene kĩeya kĩmwe gũkũ Kenol amũhe handũ ha kwĩyakĩra, na gatagatĩ ga thingo ici igĩrĩ agĩthondeka kanyũmba ka mabati karĩa arutagĩra wĩra. Nĩ gũteithĩrĩria person with a different ability, tondũ kwĩna andũ aingĩ mena mathĩna. Mũndũ rĩngĩ thĩna nĩ wa gũciarwo naguo, tondũ ti mũndũ endaga, na kwĩna andũ acio mena mathĩna marabatara gũteithĩrĩrio na mathĩna mabataro ma wheelchair nĩguo mũndũ ũcio ahote ongorwo nĩ gwĩtwara etware. Tũthondekaga indo ciĩtagwo crutches cia gũthiĩ, no for tha icio tiambĩtie gũthondeka tondũ nacio no ibataraga capital. Athondekaga itĩ na makĩria mĩthemba ya wheelchair, kuma ũkĩanjĩrĩria kũrenga cuma, gũcinyitithania kwaka atuĩka ngima, agĩtũtarĩria mĩthemba ngũrani yacio. Twathondeka wheelchair ĩtagwo Tafride, nĩ harĩ wheelchair ĩtagwo special seat ya mũndũ rĩngĩ wĩna thĩna wa mũgongo, na itĩ ciĩtagwo commode chairs, na no tũthondekaga indo cia itanda ta cia thibitarĩ, treatment table na ward screens iria cikagĩrwo thibitarĩ-inĩ. Commode chair nĩ mũndũ ũrĩa wĩna disability ndangĩhota gũthiĩ gwĩteithia, rĩu kaumũthondekera gĩtĩ angĩhota gũthiĩ aikarĩre na athiĩ eteithie, nake mũndũ ũrĩa ũramũ assist oke arute kĩrĩa hau eteithĩria athiĩ atware kĩoro-inĩ. Kamande arauga ona gũtuĩka wheelchair ciake nĩ irĩ goro hanini ũkĩringithania na cia kuma nja ya bũrũri, kũrĩa ciake endagia gatagatĩ ka 19,000 nginya 24,000. Cia kuma nja ya bũrũri ikoragwo ithondeketwo na cuma hũthũ na yathũka no hinya gũthondekeka, agĩtũhe mũhiano we no arareheirwo ĩthondekwo thutha wa gũthũka. Nĩ ũrathiĩ wakora kũndũ kũingĩ gũtirĩ na rami, gũtiakĩtwo wega, barabara ti njega, arĩa maracihũthĩra kũrĩa marĩ ti kũndũ gũkoroge. Rĩu nĩ ikoragwo ci njega gũkĩra cia aluminium, tondũ
creature na Mount Steel ni jato ni durable. Aharoria thirikari cia matura ona mathibitari kuraga njiki mawira ta maya ma moko kuona ni maheaga Kenya wira ta na kiaria rutithanagia nao wira kuria oho manoraga na njira ya kumabundithia wira uyu. Cheno amwira bei akaigaga ni goro no ndaramenya uhoro wa durability ya kindu giki gukira iyo ya imported. Maundu mothe ni kwirutira na gwituma na ona handu unginyitira handu ungigiaka idea handu ungigiaka undu gagiguteithia muturire waku ta ka idea na ko ni ya gucinirira niki akoretwo agifundithia uria gwika maundu ma fabrication. Wira uyu wa James Kamande ni kionereria kiega ati kothi cia moko no ikorwo igiteithia bururi na njira nene angikorwo mundu ni agukorwo akimikirira na akorwo akimirutithia wira na njira ire yagirire. Inoro TV tafarira ya Kenya na Kenya kuma Keno muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Washira. Gatho Joseph Washira. Tahura mbica ĩno ũrĩkirie mathomo kĩrathi-inĩ gĩa kanana ũgoka taũni ya Nairobi oro gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre no mũtũrĩre ũkoya mwerekera mwerũ ũgekorwo ũgĩthaka mũthako wa ndati na njĩra ya igũrũ ona makĩria. Nĩ rũgano rwa Peter Waciuri ũrĩa rĩu ũrethagathaga nĩ ũndũ wa thabarĩ ya gũthiĩ Ngeretha gũthaka mũthako ũyũ rungu rwa kĩrabu kĩa Buffalo Dart Club. Anyumite mwena wa Nyandarua gicagi gitagwo Mahoa-inĩ Rumathi kuma ndauma cukuru Nyandarua ndokire ngithie ngioka guku Nairobi mwena wa Ngong'u ngikarangite niguo ndonire handu ngiona ni gucaria handu haho-inĩ guteanga matha ngikora athuri mathakaga ndati handu ngiambia guikara hau uguo rimwe ngiona ni mareka kaundu kega na ndarora miaka yao ri na ngarora ri ngona ta ingihota gwika wega gukira uria mareka ndaigua magithirikania hau uguo na hakinyire handu na ningienda muno kumenya ngiuthi guthaka mathako macio uguo ngiambia kumajoini na ndambia kumajoini ngiona ndirathi ngimahuraga ngahura umwe ubuthira ucio ngerutanirie ngahura ungi nginya ria muco magioka makiambia kunjetigira ringi riria kaingi ni ndona magithakaga giki kabao giuthi gia kibao 10 uguo ndambia kuingira guthaka giuthi kiu makiambia kurega guthaka nani ngimenya ni kai ngimenyire giuthi muthenya ucio wa gitauri niguo glorify ndiare na pressure tondu ndaugaga nothing to lose gutiri kindu ndateaga giuthi kiu ni ndonete mundu ungihota kundihira tondu ndiare stable ngarihirwo giuthi at least no kwenda giuthi ri akiuka nani riu hau niho ndamenyeire ye no thake onani na muthako ndambiririe guthaka ta miaka 7 mihituku no ndagithakaga itakumenya ni mithako ingitwara mundu ikane game angirira nayo giuthi giki gitire mehariria maingi mehariria ni mazoezi peke yake each and every day no makogere bodi-inĩ gitiri munyaka giki actually ndathi hotani kugira hotani maitho-inĩ makwa ndona hotani no ngigire Ngai mbere tondu na wane marenda guka kuhota aria meku turacemania tukendithiria Waciuri uhotani tugithi na mbere ni ati Isaac Gacoki mundurume uria wikuirwo guthukangia ciiga cia thiri cia Jefitha Muthii ni akinyite igoti-inĩ ria Kiruguya kuria athitangitwo na thitango cia kuguraria mundu uria ungi mbere ya mucirithania Claire Wanyama ni akanite thitango thitango ici na kuria mucirithania athanite athie ambe aikare thiini kwa ihinda ria thiku 13 uthuthuria makiria wikwo. Gacoki umeshtakiwa kosa la kujeruhi mtu kinyume na sheria. Maelezo ni kuwa wewe Isaac Kinyua Gacoki tarehe 6 mwezi wa Februari kwa Kutus Town kwa Kirinyaga County kwa kutaka na kinyume na sheria weza kumjeruhi mtu anaitwa Jefitha Muthii na ukamtia majeraha ya kudumu kwenye mwili wake. Kweli au si kweli? Isaac Kinyua Gacoki? Si kweli.
the sentiments by the prosecution and also for the advocate of the accused person. So my orders are that we get a pre-bail report within 7 days. Then I'll have this file mentioned before court number 1 on the 24th of February. Na tugicokereria Akenya kurio mahimbirio unyui wa macani maria marari mu bururi-ini niguo kwandandura thoko yamo. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina Valentine's offer hari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Oroge mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na o twina marehi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Akenya ni moritio gucokerera mutugo wa uhuthiri wa macani maria mari magogo ku bururi-ini niguo kuhura njeki kio kia arimi. Ritana riri rikitio ni arimi itinga-ini ria macani ria gitugi mwena wa uthaya riria riyukiti uthondeki wa mithemba itiganite ya macani ari njira ya kwandandura thoko yamo. Kama wa Mwangi niwe wina ripoti ino. Ona thengia wa matinga maingi ma macani bururi-ini gukorwo maigithitie na mitambo yothe wa macani, unyui wa cai ndukoretwo ukioneka gwikirirwo muno. Arimi makiuga ni giko kimwe gitumite mage kuona umithio wa urimi uyu ona thengia wa gwitungumania. Ni mutugo ucungiririe itinga ria gitugi mwena wa uthaya kwagirithia macani mao na njira ya kuongerera cama wamo niguo kuguciriria aguri a guku bururi-ini. Tondu ni tuonete wahota guthii kundu kuri iruga gutikoragwo cai, gukoragwo tu soda na indo ingi itari cia guku. Twendia tucai tutu tunini uguo ri ni tugukorwo tukiingiria mbeca muno, factory gakorwo na cash flow nake murimi akahota kurihwo na ihenya. Muikariri giti wa bodi ya itinga riu Muthoni wa Waithaji arauga ikinya riri niri kunyita itemi hari guteithia Akenya kwirahira unduire wao na gwitira kio kia arimi. Andu ni marituheirwo muno ni maisha na gacai ga ciringi 20 kana 25 ri ni gekuhota kugurika na mbia ikagaika thiini wa mucii. Riu tureciria tuthondeke bagiti cia gram 50 nigetha mundu agura ciringi 20 akaruga kiumia kigima. Ni ikinya ritanyitwo kwiruhia mwihoko kuri arimi a macani guthie na mbere na kugunika na kio kiao migunda-ini na makiria kunyihia ngucanio gatagati kao na matinga mao riria mbeca kuma kuri thuguri ciao cia nanja cia kundera. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kihome Uthaya kaunti-ini ya Nyeri, njeta kama wa Mwangi. Na tugicokereria na timu ya Harambee Stars gutafania mehaririria mbere ya ngucanio cia gwetha tigiti wa AFCON. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina Valentine's offer hari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Oroge mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na o twina marehi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Tugire iharo-ini citu ndagika-ini ino.
Kiama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF nĩ kĩanĩrĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ligi cia bũrũri makĩria kũhũrana na ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩthako nĩyo match fixing. Kĩgomano-inĩ kĩa arũgamĩrĩri a irabu nene bũrũri-inĩ, Hussein Mohamed na ũrĩa nĩ president wa FKF araiga no nginyagia manine kaimana bara ya mũbira oro ũndũ ũmwe na njokanĩro iria rĩmwe yumanaga kũrĩ macambiki. FKF oho nĩ yanĩrĩire ligi gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri wa ĩtano mwaka ũyũ kũhe Harambee Stars ihinda rĩa mĩeri 3 kwĩharĩrĩria mbere ya mbĩtĩka cia CHAN. I know we've had a lot of challenges over the last couple of years. The clubs have been struggling on matters sponsorship, on matters to do with the officiating of the games. Lately, we've also seen a lot of issues around hooliganism, and I would just like to give the confidence to the general public that we have had a very good meeting, and this is our commitment from the Federation and my personal commitment from myself and the team that we will hold each other's hand and support each other until we succeed. I want to say that as Premier League clubs, we are happy for this meeting that took place today at Kandanda House, and these are the issues that the President has promised us that they will take care of them. Hooliganism, the same, we discussed about it because that is the only way we can bring more sponsors on board. As you know, we only have Azam as a sponsor for this Premier League club, and with the new office coming in, we need to bring more sponsors. So when we work on hooliganism as a clubs, we are also advised that we need to have some civic kind of education to our fans. Team ya bũrũri Harambee Starlets nĩ matafanĩtie meharĩrĩria arĩ thikũ ya kerĩ mbere ya ngucanio ya gwetha tigiti wa AFCON. Thĩinĩ wa squad ya coach Belinda Odemba ya athaki 36 nĩ kũrĩ na amwe arĩa nĩ rĩa mbere gũkuruhanio thĩinĩ wa timu ĩno kũrĩ rĩu matangĩhota kũhitha gĩkeno kĩao. Amwe ya athaki aya manyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia airĩtu a thĩ wa mĩaka 17 mwaka mũthiru bũrũri-inĩ wa Dominican Republic, ngucanio yao na Tunisia. Sisi tumetoka hiyo World Cup, at least tumeenda huko hivyo, tumepata exposure. That's why venye tumetoka hivyo World Cup, tumepata hiyo experience, tukakuja huko hivi na through God nikapata hiyo chance, nikapata call up ya senior team, na nashukuru sana, na pia nashukuru coach Belinda kwa kunipea hiyo opportunity at least nikuje ni join senior team, na venye nimejoin hivi senior team najua naenda kung'ang'ana. Hata kama maybe hao ni wakubwa ama tuseme maybe hao wamekuwa wazoefu kwa senior team, mimi najitahidi kadri ya uwezo wangu. Hizo camps zingine iko a little bit different, nakutana na ma internationals, napata experience kutoka hapo, kitu wanafanya naangalia, so napata easy time ya ku-observe kuliko tukiwa hapa chini. Nĩngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV. Tũkũmba gũikĩria ĩrĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na ndereti ya mwanya mũno makĩria rĩrĩ tũrorete Valentine, no tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yo yũkaga kumania na hihi kuonana kĩmwĩrĩ, no nĩ wona twacokereria ndũgathi kũraya. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Fuel your day with Citizen.